Katashia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu na ithane ria kinya rira tugweterire ntondu ni ngukwirite hau kabere ati ni ndi na mugeni na oimite o kuria county ya Nakuru na andu a Nakuru ni tugite ndugu muno ni tondu ni makoretwo makirorera muno tabarire no ya gukenga kenga gikunyita ugeni nigetha twi hamwe tukinyite mugeni witu ugeni no mbere nda nguririkania ati ungienda kwaraniria na ithue no uthi kwa Facebook ukorwo twariria kana ukianania na ithuko tukira Gikuyu television fan page ona kana page ya Makombe Pilot 254 na hihi ungienda gutuma ndumiriri nguhi no ungithie au kienda wa TV yaku ni ukuona namba ĩ hau wikie ndumiriri nguhi na no ngucokerere 0721890311 ni njita Makombe Pilot na muthenya wa umuthi ngeneirwo ni W Steve na ni agutwira W ni kugatia na Steve ne turakimenya no W no hitheri ni egutwira ni kugatia mbere nda ndimunyitio geni atugeithie na wona akugeithia we mwiroreri ni egucoka agitutaririe agituhe rugano rwake tuigue na tukimenya hari imite nigetha tugie na mwihoko na kirigiriro na tumenye rucio rwitu ni rwega kuri umuthi. W Steve. Yes. Kwero ate? Kwero fio. Karibu kwa Gikuyu TV. Asante sana. Thengi ni tondu wa kuma kuraihu uguo. No ka o guku Nairobi. Nigetha tukorwo tukiaraniria na eroreri a tabarira ya gukenga kenga. Na ndakena muno ni kunjerera. Ni tondu ndikorwo ngimenya mugeni ni kirathimo. Niguo. Na ndirehoka oro muthi woko kuita irathimo. Ni irathimo ma. Na mbere ndaya ri itana kuria kiuria ona kimwe tondu ndina ciuria nyingi muno ngukuria no itana kuria ukorora kamera yaku ino nigetha ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV. Wi mwega mwiroreri wa Gikuyu TV. Na ni njitagwo W Steve, ritwa W limaanishite Wambogo Steven na ritwa ria biashara njuikaine ta SK Timber. Ni ndutaga wira wa kwendia bao na ni ndutaga wira wa kuinira Ngai. Na riria aheire wira ucio ngiuga ndigicoka na thutha kuthie na mbere na kumutumikira o nginya mahinda maria Ngai akenda. Thank you muno waiga no wa Mbogo. Wa Mbogo. Na itania na Timber. Koguo agwetwo andu a Nakuru ni makumenya. Andu a Nakuru ni mamenya. Ni mamenya. Niko andu aingi muno matwiragira ku Nakuru na nitukenete muno. Tukoretwo tukiuga rituri mucerera ku county ya Nakuru tugithie. Karibu sana ona nitumumisite, nitumwetereire ona turenda muri hingura section ku. Niguo twenda kumwona tugoka maita maingi. Tukona na nyuma maita maingi tugathi tuteithanitie. Na ihoya riu ni ngamenya rina andu aingi ni tondu nikoretwo ngiamukira ageni aingi muno kuma Nakuru. Niguo ni muno kuma Nakuru. In fact Gikuyu TV ni eroragirwo Nakuru muno. Neo TV eroragirwo muno wa Gikuyu TV. Thank you muno Ngai amukire ogoci. Na riu ni tukwenda tukumenye makiria yoguo tondu utanakinya hau ona hakwendia bao ri na andu matana kumenya ri he kihumo giaku he handu ya woimire no tana twika muidi koguo no nyende tucoke makinya meri thutha nigetha tumenye atiriri wa Mbogo ri aciarirwo ku. Wa Mbogo ri aciarirwo Nakuru town akicoka akirererwo kuria Thubukia kundu gwetagwo Munanda. Kuma hau ni acokete agathomera cukuru wa Narok wetagwo Sankari Primary School. Kuma hau riu agicoka ningi Nakuru akiambiriria biashara akiruta biashara riu cia mithemba na nginya hau mothe uyu he andu renda muno kumenya tondu ona mwiroreri ni njui ni renda kumenya niki giatuma uthamathame kuma Nakuru uthie Narok ucoke Nakuru kai kwina undu wahanika aca gutire kiria gikwari ri ni my mother ni thaga wira riu riria onire wira Narok ri akiandikwo kwa agriculture arikia kwandikwo kwa agriculture riu ambire guthie eika riu riria acokire agikara wega ri agituira ri na ni ngithie na mbere na kurikia thukuru yakwa wa primary school. Wathi Nakuru wathi Narok ni njui no wakorire uthiomi rungi rurario. Ni we no amenyire Kimathai. Ni ndamenyire Kimathai ndukigeithia Mathai aria maratwirora Narok andu matwiragira muno na he mwiri tu ndiramenya mitambo-ini tabageithia Kimathai. And that's all again
Na macokia atia? Makauga Eva magacokia riu. Othe ni uritoinira nginya rwa kimathai. Na kiheo kiria giatuma kana gia kuhingurira mirango ya guku Gikuyu TV ni gukorwo wina kiheo kia uini na utanatuika muini wa ati ni ramenyeka ati riu ni utuikite muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani guku bururi-ini ni haria kihumo kia mundu haria mundu ambagiriria hihi wika mwana kanini ugikura wari na kiheo kiu kiheo kiu ndari nakio no uria ndari nakio ri gitiokite na njira ya kugoca Mwathani giokite na njira nyimbo ici cia mataro na riu ni ona ngiruta wira nginya ona hindi ria ndakoragwo ndi kirathi uguo ni ndakoragwo ngiina na ndakoragwo handu kona-ini ni ndarurumaga ona muno gutiakoragwo noise maker kirathi tondu ni maiguaga mugambo wakwa magakenera nginya nyimbo nginya ona ni mangiamenyire ndi murwaru tondu moka makauga kareke kurathi na ni gutire riu gutire mundu utamicaga thiini wa kirathi rugo andu makiraga nigetha maguthikiririe ni andu ni mugo mathikiririe riu kaingĩ ona gutiakoragwo na noise maker no tondu riu nani wira wakwa muno wari wa ndarikia wira wakwa riu ndanjia kuina riu ngaina ta nyimbo cia John Disho riu kiria nyimbo ta icio na cia John Demethio kathi na mbere na nyende gukuria atiriri tu tanaikeria tondu ndenda tuikerie kiheo gukorwo ati ni wari na kiheo gia kuina wi munini wi hari undu gia guteithirie ugithoma kiheo kiu ri ni tuge ini he maundu kiandeithirie to tariu kiheo kiu kia nyimbo ri nyimbo ni mataro na tariu gukorwo ni ta rwimbo ta Mama Kiwinja waigua Mama Kiwinja kwa eri bari yani uria mwanake ucio awayanire na mutumia mukuru riu ugathoma wewe mwanake wi mundu munini ri ungithi wonana na mutumia mukuru gukirari ucio ni ugwati riu koguo ni uguthii ukikaga atia na kumenya thimo cia Gikuyu tondu tandu ta Kamaro na Arugwiti na Mwalimu James Mbogwa ni makoragwo na thimo ni maikagia thimo nyingi muno thiini wa nyimbo ciao riu koguo nyimbo icio wacifuatirira wega na kwiyuria rwimbo ru rwinaga atia ni ugukora he undu ruraguteithia thiini wa muturire waku na wathi wona undu ukamenya tini ndari wa mbere kuona koguo ona ni kwainitwo kana ni kwiritwo ugakora ni undu riu wa ukora wiceke. Thank you muno na nikundirikania mundu ugwitwo mutigaire Sami Muraya no wainete Mama Kiwinya wiroreri no akigua nyimbo ciothe gutire rwimbo ruru ni tondu iheo icio ciothe ciumaga kuri Ngai koguo ona cia muthungutho ni ciateithagia mundu gwitwo W Steve tukamba guikiria o hanini tu thiini wa tabarira no ya gukenga no tugicokereria ni tukuigua wini wa Wambugu naguo wakunukiire ha guku ni gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu tabarira nayo ni ya gukenga ikoyage mwihoko na kirigiriro ukamenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi ngeto makombe pilot tutithiete no hanini tutucokereria Steve kuma kuria Nakuru County na ndona Nakuru makendete muno muthenya wa umuthi gutiri kindu gikenagia mundu ta kuona mundu uwe kana mundu umete itura ria kwanyu agikwirorera mitambo-ini na mugeni wakwa ni njui ena maundu maingi muno angitwira no ndenda riu tuigue haria wini wake wokire mundu gwitwo Wambugu kana W Steve no twende kumenya atiriri tutanakinya riu wini-ini he kiuria kimwe gwenda gukuria nigetha tucokerie tumenye ni atia gwathire tondu waiga wewe munini nyimbo iria cia kugucagiriria muno ni nyimbo cia mataro ni atia gwathire ati atuika muini ndwainire we cia mataro riu uria gwathire ri niĩ ona nĩ ndakoragwo ngĩthiĩ rĩu kũrĩ Gikuyu one man tũgakĩina icio cia kĩrĩa cia mataro no hĩndĩ ĩrĩa rwĩmbo rwakwa rwokire rĩu rwakwa rwokire rwĩmbo rwa gospel na rwĩmbo rũrĩa rwokire nĩ rwa ũmbi wa Ngai na rwĩmbo rũu rwĩtagwo ũmbi wa Ngai nĩ twakoragwo na ihinda rĩa gũthiĩ kũhoya harĩa mbere no rĩu ndathi kũhoya ngaigua
ngorwe ngikijira botige abotige riu ni ndendaga guthi kuhoera uria Ngai ombire thi na uria Ngai ekite magegania na uria ndekorire na uria twakorire bururi uhana na uria yani gucokeria Ngai ngatho ni undu wa umbi wake na riu ke gutirie hanini urathie kuhoya ku kana ni wari murumiriri wa kanitha ndari murumiriri wa kanitha tondu ni tumagira haria mbere mundu na mahoya make agathie ndari murumiriri wa kanitha wa Gatholeki ukaumira haria mbere ukahoya ihoya riaku twameta mahoya ma kirindi riu njikarite uguo ri riu nirio kindu mathaa ma muthenya sauti yokire riu igiukaya na rwimbo ru na message iyo ngiuga riu na niguo wega muno na Ngai ni eka wega na riu uguo anyonia ndute wira wake ri nginya wira ucio wonge wothe ni ndawiga ndawiga kando riu ndumikire Ngai niguo na riu hau niho ukuigua riu rwimbo ni rwoka rwa gospel ririo rwimbo ru rwokire rwa gospel nikani ukurika ni miaka igana uguo mihituku ni 2014 igiuka kurikirira kindu mweri wa 11 na mweri wa kenda hau nirio rwimbo rwokire hau na waiga weciragia uhoro wa umbi wa Ngai riu ni rwimbo ruria watungire riu ni rwimbo ruria ndatungire na ni ruo message iria yokire kingora na tune igiuka riu ngithii na mbere na gugiruthondeka na mahoya makwa uria makoragwo ri ngithii na mbere na no nyenda gukuria kiuria kingi ni tondu no agia rwimbo na Ngai ni akira rwimbo thiini waku no ndu rwathie studio hindi ingi na haha ni urabatara gukiuria ciuria cigana ona kana ni urabatara mundu wa gukonia gacira hihi we ukumenya atia guthiago studio atia ni ndari na mundu wa kunyita moko mundu witagwo wa Home Trumpet makoragwo muno mathiaga me campo na oria na mundu gwitwo Titi Austin Magogo riu wa Home ne wanyitire moko akinyonia studio thia wona goko riu na mundu akina akianjia kuni coach na akini direct riu ngikorwo ngianjiriria kuina by the way ona ngoma ni ahuranaga na wira wa Ngai muno tondu ona ndi guko na ni ndeciritie nginya kuinuka njikarite tondu ndakinyire mathaa ma hwaini riu kwari turoke guthie studio riu ngeyuria ati niki ngirire guku ni rwimbo ngirire guku ngona ni kabathi gacoka ngoreka njira kiririria nginya ndagika ya muthia na hindi iria waruta kana hindi iria wathire studio no kiina rwimbo rwaku no kiruta rwimbo na rukirika no twende kumenya ona waiguire atia ndaiguire ndakena muno tondu ona kwaja kindu kiria twathumbũranaga ni mundu uria wa kurekondi nyimbo tondu ndoragia atiriri rwimbo rurikinya ri nyambe ndiigue tu kwaja nyambe ndiigue na njigua uria gwathire tondu riu niwamenya ni kindu ta wiki igiri wiki ithatu wetereire riu igithondekwo no riu nginya ni urona ni areka kahora riu koguo riu ukambirira kwaja ni ndari na tamaa ya kwamba kwĩigua nie mwene riria ndacokire ngĩigua rwimbo rwakwa riu radio-inĩ na ngĩigua riu okorwo nĩ ta ciana ciakwa mũtumia nĩ maraina riu ngaigua ngenete mũno na ngagoca Ngai mũno na ngakena mũno na ngauga Ngai atũrie hinya wake thank you muno uri gweto Steve na no nyende gukuria kuma 2014 nginya riu turorete miaka ena hihi ni coketwo kaina rwimbo rungi ni njokete ngaina volume 2 riu iyo ni ndainire volume 1 ya nyimbo ithathatu rwimbo rwitagwo ihoya riakwa na ni ruhuragwo Gikuyu TV aya na ni ri nyimbo ciitagwo irigithathi ria Ngai kiria mundu wa thi na rwimbo rwitagwo mundu wa thi ni rwimbo rwa Githweri rwitagwo ndoa rwigie kihiko na nyimbo ingi ci hau ni nyimbo ithathatu na gacoka ngaina volume 2 itagwo ciugo cia muoyo na everything no riu nitigitie video ni wetigite kurika video ndirekireire no ni umeinete no ni nyinete nya ina skiza tune ina kila kitu na ni njega thank you mwiroreri urathi na mbere gutwirorera guku Gikuyu TV murori wa Mugikuyu turathi na mbere na tabarira ya gukenga
na tabarĩra ĩno ĩkũheage mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro na ĩgatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Na mũini ũrĩa ũtũgeneire agĩtwo W Steve kuma kũrĩa Naikuru nĩ wakĩigua ũrĩa okĩte ikinya gwa ikinya nginya agakinya hau akinyĩte. Tũkwamba gũikĩria no tũgĩcokereria nĩ egũka gũtwĩra kiugo gĩake kĩa mũico na ũrĩa angĩkwarĩria we wĩta shabiki wake na wĩta shabiki wa Gĩkũyũ TV tabarĩra ya gũkenga kenga. Njĩtagwo Makũmbĩ Pilot, tũgathiĩ haraya. Gwĩtwo W Steve agĩcoke o kũrĩa Naikuru agakĩrute wĩra wa gũgĩaka bũrũri no itanamũrekereria nĩgetha DJ Afro akorwo akĩingĩra nĩ ngũmũria kĩũria o kĩmwe na W Steve. He ũndũ ingĩenda gũkũria nĩ tondũ kũrĩ andũ aingĩ marakwĩrora kuma rĩrĩa wainire rĩ mĩaka ĩyo ĩna rĩ nĩ ũgĩte na macambĩki na andũ mendete ũini waku ocoguo ũinaga ũhorerete rĩ nĩ ũgĩte na macambĩki mũno na rĩu ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ macambĩki mau nĩ mahũrwo ta maita 10 nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ gũkũ kwa Gĩkũyũ TV koguo nĩ wagĩa na macambĩki mangĩ maingĩ na Ngai amarathime mũno na arathime ũini wakwa na ciugo iria twaragia thĩinĩ wa kĩrĩa cimarathimaga. Thengi ũndũ ũrĩa ngwenda gũkũria nĩ atĩrĩrĩ gatagatĩ ka macambĩki mau rĩ he mũndũ ũtũraga akĩoragia atĩrĩrĩ ingĩka atĩa nduĩke ta W Steve inginye ta hau akinyĩte mũndũ ta ũcio we ũngĩmũteithia atĩa korwo waheo kanya gaka ũhũthĩre ndagĩka ĩmwe gũteithia mũndũ ũrerirĩria gũkinya hau ũkinyĩte. Ũndũ ũrĩa ingĩmwĩra rĩ wa mbere nĩ eitĩkĩre na etĩkie ũguo areka rĩ nĩ kwagĩrĩire tondũ maũndũ mothe rĩ mĩbango yothe yumaga na kwĩ Ngai. Ta rĩu andũ nĩ monaga ona ta rĩu nginya ũhoro wa kũgoca nĩ ũĩ kaingĩ nginya ona rĩngĩ nĩ kuonekaga nginya angĩ nĩ monaga tarĩ ũrimũ no thĩinĩ wa maũndũ macio nĩmo Ngai arakuona wĩ mũndũ wa bata na nĩmo arakũrathimĩra na agakũnenehia na nĩ ũndũ wa maica marĩa tũgagĩcoka tũtũranie na Mwathani rĩ nĩ tũrakorwo tũkĩrora maica ma igũrũ nĩguo. Rĩu nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV nĩ kũmwĩra agĩrĩire okorwo nĩ taranda ĩyo enayo okorwo nĩ ta rwĩmbo rũu arwĩkĩrĩre manani acarie okorwo nĩ mũndũ angĩmũteithĩrĩria mũndũ angĩmũnyita guoko nĩ ona angĩenda oke okorwo nĩ niĩ ndĩmũteithĩrĩrie nĩ ngũkĩmuonia ekũgera haha arabu ũndũ ũcio ũngĩ akorwo akĩhoya mũno tondũ Ngai nĩwe ũgayaga maũndũ mothe tondũ nĩ kũrĩ nginya ona mũndũ wendagia thwiti na nĩ kũrĩ ũngĩ wĩkaga atĩ ona nĩ kũrĩ andũ nginya comedy nao irathimo ciothe ciumaga kwĩ Ngai. Rĩu akagĩa na ihinda rĩa gũthiĩ kwĩ Ngai na gwĩtĩkia na agetĩkia o mbica ĩyo aranyona nayo okorwo nĩ niĩ arerirĩrie kana ũrĩa ũngĩ etĩkagie nĩ agakinya handũ harĩkũ nĩ agakinya hau. Rĩu agakorwo akĩhoya mũno na agakorwo akĩiga maũndũ make mothe mĩbango-inĩ na akonaga o hĩndĩ nĩ arathiĩ na ikinya. Thengiũ mũno rĩu tũkĩrĩkĩrĩria no nyende ũgĩcokeria macambĩki maku ngatho na mũndũ wothe ũngĩenda gũcokeria ngatho ũmanyitithanie othe tondũ tũtiĩhota kũmagweta na marĩtwa macokerie ngatho. Wa mbere nĩ kũmacokeria ngatho macambĩki makwa mothe na ndĩmere nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kũni support na Ngai wa muoyo amuonekanĩre na Ngai athiĩ na mbere na kũmũrathima na mũthiĩ na mbere na kũrathimwo nĩ nyĩmbo ciakwa njuge Ngai wa muoyo amũtũrie na nĩ njĩra nyingĩ mũno cia gũsupport mũini. Ta rĩu ũngĩenda kũgũra rwĩmbo rwakwa ũgũthiĩ he M-Pesa ũhihinye 840 na 105 paybill number ucoke wĩkĩre account number wĩkĩre 556 556 okorwo kwenda kũgũra rwĩmbo na ciringi 30 no gũikia ĩgakũrehera link ĩyo no kũ-download haya ũngĩenda gũ-support mwena wa Skiza tune ta rĩu okorwo nĩ ta rwĩmbo rũu rwa ũmbi wa Ngai ũgũthiĩ wĩ mwena-inĩ wa Skiza wandĩke rĩtwa Skiza na capital letter space rita rĩmwe warĩkia gũ space rita rĩmwe wandĩke 73 274 utume kwa 811
na nä kwä rwo nä wamå skiza tune na ingä thä wa rwä rwa thimå-inä yaku thengio må no na Ngai akårathime må ndå gwä W Steve rä u tå kä rä kä rä ria tondå maå ndå mau kå rä andå aingä må no matana manyita rä no nyende å mahe namba ya thimå nä getha må ndå å rä a rä ngä ahä tå kwo nä kaå ndå kau å kå mwä raga rä no akå hå rä re å må tarä rie wega kahora namba yakwa ya thimå nä 0721 900 816 nä cokere 0721 900 816 nä harä namba ĩngĩ ya Airtel 0786 16 55 11 0786 16 55 11 thengio må no W Steve ndikwenda tå ingatwo nä tondå nä mathaa mene rä u tå rarä a na nä thengio nä tondå wa gå tå cerera gå kå gwa Gĩkũyũ TV nä å ndå å rä a wa må ico ingä kå ria kana hihi nä å rä tuonera kanya kangä tå ngä kå batara no ndä muonere kanya kangä ona nä no nyende må njä te hä ndä ä ngä na kä å ria o gä othe kä ngä korwo gä kä batarania ndä rä ndä gå cokia na nä ndamwenda må no angera mwä roreri wa Gĩkũyũ TV angĩenda rwĩmbo rwakwa ruothe akarũtia thĩinĩ wa Gĩkũyũ TV thengio må no nĩ twakena wacoka na Ikuru ũtũgeithanĩrie må no no mere were andũ a kũu nĩ tũmendete må no o toguo ndakwĩra twĩna mũgithi tũraharĩria wa Kiambu na kwaya gũkorwo twarĩkia Kiambu tũgoka na Ikuru ũrendwo wauma wa Kiambu wĩingĩre na Ikuru watirĩ ũndũ ũngĩ nĩguo gũkwendwo ũke direct tondũ nĩ tũwetereire na hamu na tũkaweterera mũno ona kuona andũ tawe tondũ tũmonaga TV-inĩ na andũ arĩa angĩ na mĩbango ya Gĩkũyũ TV nĩ ĩkoragwo ĩgĩkenia andũ aingĩ na rĩu rĩngĩ nginya DJ njiguane rĩngĩ nĩ wa mwena ũcio ya Fro rĩu nake no twende kũmuona live rĩu maũndũ ta macio thengio mũno thengio mũno tũmũnyoteire mũno thengio nĩ takena Ngai akũrathime na ũgĩcoka na Ikuru ũtongorio nĩ Ngai thengio rathimo mũno Gĩkũyũ TV na aruti aya wa wĩra wothe marathimo na eroreri na andũ arĩa angĩ a bũrũri twake bũrũri witũ thengio mũno amen mwĩroreri nĩ twakena nĩ tondũ ũguo watũhe mathaa maku watwĩrorera na watũthikĩrĩria nĩ njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ warathimwo na o toguo twakĩrwo nĩ mũgeni witũ atĩ mũrathimwo mũno inyuĩ mwendete nyĩmbo ciake na inyuĩ mwendete kwĩrorera Gĩkũyũ TV niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot ngĩrora mwena ũrĩa ũngĩ mũndũ gwĩtwo Joseph Irũngũ na mũndũ gwĩtwo Sunpark Mũkenya nĩo mekũnyitĩrĩire mwaro ndũkae kũhagũka mwena ũrĩa ũngĩ na tũtingĩriganĩrwo nĩ mũtukania witũ wa mbica ũgwĩtwo Ibrahim Mushiri inyuothe Ngai amũrathime nĩ tondũ wa kũruta wĩra mũritũ na gũtigĩrĩra tabarĩra ĩno nĩ yakinyĩra mwĩroreri wega tũrenda kũrekereria DJ Afro akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ niĩ tũgacemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa Kiumia thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkengakenga ngetwo Makũmbĩ Pilot gĩa na mĩaraho mĩega tũkwendete thank you amen thank you asante sana